Njĩtagwo Elizabeth Njeri wa Mwaura, na gũkũ nĩ Ngeca. Gũkũ nĩkuo njikarĩte kwa ihinda rĩa mĩaka ĩno 17. Ndaumĩte kũndũ gwĩtagwo Kuresoi mwena wa Moro, na kũu nĩkuo rũgano rwakwa rwambĩrĩirie kana thabarĩ yakwa ya gwĩkora ũndũ-inĩ ũrĩa ndũragĩra mĩaka-inĩ 17. Nĩ tondũ rĩrĩa gĩthurano gĩatangathirwo gĩa 2007 nĩtwambĩte kweheria ciana, tondũ kũngĩgĩa ngũĩ-rĩ andũ aingĩ moragĩra cukuru kana harĩa hakuhĩ na borithi, tondũ baba wao ndarĩ hakuhĩ atwarĩte waru kũndũ gwĩtagwo Kodere mwena wa Gĩthumo-rĩ, niĩ ndamuire kwamba gũtigwo mũciĩ ndĩ iki. Ng'ombe ciakwa ciarĩ makĩria ma ng'ombe 100 cikĩgerio mwena wa mũgũnda, na nĩ ng'ombe ũtukũ na nĩ gũcititimũra no kinya cirĩthiĩ citekũrora handũ hamwe. Kuoguo ng'ombe ici ciokire citimũrĩte ciharaganĩtie harĩa ndehithĩte makĩnyona, mangururirie makĩndwara kũndũ kũraihu mũno. Niĩ Njenga nĩ ndarĩpirwo nĩ andũ acio, na ndarĩpirwo nĩ andũ makĩria ma ndiũĩ nĩ igana, tondũ gũkũrĩpwo nĩ mũndũ wa mbere na wa kerĩ, wa gatatũ ndigwĩciria no ũkorwo wĩ conscious, no kinya ũkorwo ũtete fahamu. Rĩu ona ndiũĩ marĩ igana, makĩndiga ta mũndũ wakua tondũ ndieiguaga, tondũ Njenga kwarĩ Sunday hwaĩ-inĩ na ndacokire kwĩigua thaa thĩ rũcinĩ. Rĩu ngĩkurutũka kinya barabara-inĩ, kabara ka nyeki tũrĩa tũkĩranagia macani-inĩ, ngĩigua rĩu ngiumĩra ngĩona nĩ ngari ya borithi, nĩguo mokire makĩndogota makĩnjikia ngari-inĩ, na ngari ĩno maranjikia nĩ gũkuoya magũikie, tondũ mareciria ona wĩ kĩimba. Ndamerire njoya ikahora, niĩ ndikuĩte. Ciana ciakwa nacio niĩ nĩndakuire. Niĩ ndathiĩ kuo-rĩ, riboti ĩrĩa yandũngire nderirwo my sister, my only sister, na mũthuri wake nĩmoragĩtwo na maroragirwo mageretie gũcokera kĩndũ mũciĩ. So niĩ nĩ ũndũ wa kũmaka ona ngĩriganĩrwo nĩ marĩa ndagereire. Kumania na ndagĩka ĩyo ngira Ngai anyongerere hinya, nĩ tondũ kumania na hau niĩ ndĩna ciana ciakwa 6 na my sister atiga ciana 8, ngĩtuĩka mũreri wa ciana 14. Okire atĩa kũmenya atĩ thutha wa ũhoro ũcio wothe wĩna HIV na AIDS? Ũndũ ta ũcio we no kũhona tu ũtigarĩte, no rĩciria ta rĩu rĩtingĩanjũkĩire tondũ ndarĩ mũtukanĩre mũno. My sister mwĩrĩ wake waikarire mweri mũgima mocarĩ tũngĩkona mũtwe kũrĩa worĩte, kũrĩa wahithĩtwo. Koguo gũtukanĩrwo kũrĩa-rĩ gũtingĩarekire ndirikane thĩna ũrĩa niĩ ndĩnaguo kana ũrĩa ngereire. Ngai nĩ ateithirie thutha wa kĩndũ mĩaka 2, hĩndĩ ĩyo ndirĩ ndĩramenya, mũthuri agĩũka. No tondũ ũrĩa tũhinyĩrĩrĩkire nĩ thĩna-rĩ, na nĩoka nake ũmenye nake ahũrirwo Kodere aninĩte mĩaka 2 thibitarĩ. Rĩu nake-rĩ niĩ ngĩmwĩra marĩa mothe ndagereire, ona tũtieciria atĩrĩrĩ nĩ wabatiĩ gũthiĩ thibitarĩ. No hĩndĩ ĩyo niĩ hinyarĩte wandora ũraigua tha, akĩnjĩra ciana nĩtũkũrera. No nĩ tondũ ũrĩa tũthĩnire-rĩ, na nĩ ndĩraririkana rĩciria rĩrĩa ũrĩa gwathire-rĩ, ngĩona we nduoka niĩ ngũkua ngũtigĩre ciana ici. Ngĩbanga kwambata ũũ gũthiĩ na ĩka 5, ngĩmenya hau ngweterera rori ĩrĩa ĩroka ĩhĩtũkĩte mbuga, ngũthwo nĩ rori ũhoro wakwa ũrĩke. Na ngiumĩra hĩndĩ ĩyo gũtirĩ kĩndũ kinya gĩa kũhe ciana, ngĩgera haha. No reke ngwĩre Njenga nĩ kũrĩ Ngai, nĩ tondũ handũ ha nyumĩre bara ngũthwo nĩ rori-rĩ, ĩting'aragu ĩratũma njĩke ũguo tondũ ndĩrona ndirĩ na ũteithio wothe. Niĩ rori yagũire ya mbembe ĩkĩhurunja mbembe, niĩ handũ ha kwĩnina ndanjĩrĩirie gũcokanĩrĩria mbembe ngĩhithaga handũ, ũndũ ndahotire kũhitha mbembe ngũnia 10. Ngĩetha ngari ya mũndũ wa wendi mwega ngĩmwĩra nĩngũmũrĩha na mbembe 100 akĩndehera kinya gũkũ. Koguo hau ngĩhonoka gĩkuũ. Ngĩthobika mũno to an extent mũthuri wakwa akĩnjĩra reke tũthiĩ thibitarĩ, no nake arĩ mũrwaru. Tũgĩthiĩ thibitarĩ rĩmwe Tigoni, twarĩ thibitarĩ rĩmwe Tigoni-rĩ, tũgĩthimwo tũrĩ ithuerĩ, tondũ ũrĩa mũndũ onaga ndagĩtarĩ CEO-rĩ akĩamba agĩtũtũma visit. Twathiĩ twathimwo-rĩ, niĩ ngĩturn positive nake agĩturn negative. No niĩ ngĩmenya icio nĩ cianyu, niĩ ndawa ndikũnyua. Ũndũ ũrĩa ngwĩka mwega mũno tauma haha gũthiĩ gwetha cia kũnyua ngue. Tukiuma hau tũgĩũka tũgĩkĩheo ndawa cia gũkĩhoreria.
niĩ ndianyuire ndawa njenga ona hinyarĩte ũguo wothe nĩndageririe gũticia kwĩnina ta maita 3 no ndirĩ mũndũ ndĩrera ũndũ ũcio ũrandĩra na thĩinĩ no ndirahota kwaria.